mwihoko wa giceceni mwihoko na kiregerero gia ceceni ri ya mwihoko eguo kihiki uhunjia to urake bahe kiugo ino ndiramahunjĩria ya nĩ ũndũ wa kuua mũnene rĩu haha nĩ kakarĩgu ndũĩ thirikari ĩno yagĩtũrehire gĩthĩnda kĩũru mũno gaka nĩ gacũrũ ka mandacũ thirikari ĩno ĩtũreheire gĩthĩna mũno ĩgakorwo tũtirĩ mahinya ma mbia ona ma mwĩrĩ gũtirĩ ũguo tũgakĩona tũkĩnyue na mũndũ wagĩkua tarĩ rĩgu ya mũhiki ũrĩa ũkaga gũkũ rũcinĩ erako etagwo nyoki rĩrĩronio nĩ arenjirwo rĩu arecira nĩ atuĩka mũndũrũme ũrĩa mbĩa horia igego tũkworia mwega mũthikĩrĩria wathũka ceceni hakuhĩ nawe.